Riu thutha wa muthee Kiengei gukorwo welcome back his wife back home and their newborn baby girl Karaniko June, Kiengei welcome na gukorwo akimatuga na njira nene muno, a celebration iria itigite andu megegeire muno kuria nenda-ini na it has been trending kuma muthenya wa ira, na andu no mathiete ona mbere gukorwo makiumbura ni magega muno ni giko giki kia muthee Kiengei, na uguo arakorirwo welcome back his wife in style, na aini matitigitwo na thutha ni meyumiritie na njira nene muno. Fellow Kikuyu celebrities aingĩ ao arĩa nĩ arata a hakuhĩ mũno a muthee Kiengei nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria na njĩra nene mũno congratulate muthee Kiengei na njĩra itiganĩte, na ona nginya amwe ao magĩkinyia mũciĩ kwa muthee Kiengei gukorwo congratulate Kiengei'S wife, na ona gukorwo makĩyonera baby June karĩa muthee Kiengei marakorirwo magĩtanahĩrwo nako with his wife, na amwe ao magĩkinya mũciĩ kwa muthee Kiengei personally delivering their congratulatory messages, na angĩ makĩingĩra nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria gũtũgĩria muthee Kiengei nĩ gĩko gĩkĩ gĩake kĩa mwanya to his wife, na congratulate Kiengei'S wife on their newborn baby girl, na makĩyumĩria in large numbers congratulating Kiengei'S wife, na angĩ ta Papa Moffenje arĩa already mahotete gwĩkinyia mũciĩ kwa muthee Kiengei, na arĩa angĩ makĩingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria congratulating muthee Kiengei, matongoretio nĩ barothi wa thayũ agĩkiuga congratulations Baba June, ndũgame harĩa Kinangop Daily tuongerere nĩkuo ndĩ guka wa Nairobi muthee Kiengei, Wambui wa Mũturia nake akiuga congratulations Baba June, Orpa and Asen well done, Waweroyo onake akiuga congratulations, Betty wa Macharia akiuga wow congratulations, may she be preserved in Jesus name, Karango Muraya congratulations bro Koge na Makai Mary ka June karĩa gaciarwo June, onake Daudi wa Chris akiuga congratulations, Mary Lincoln akiuga gĩkĩ nĩ kĩheo kĩmwe kĩa indo iria Ngai aheaga mũndũ, congratulations gakũre gakĩendagwo nĩ Ngai na andũ, Betty Bayo congratulations in order, Joy Janet onake akiuga congratulations, Muthoni Baby Top akiuga congratulations, I want a romantic Kikuyu man, oho kuongerera ĩngĩ akiuga nasikia wivu, aingĩ mũno makĩyumĩria na njĩra nene mũno, just to name a few arĩa makĩyumĩrĩtie na gũthiĩ ona mbere gũkorwo congratulate Kiengei, na oho makĩgegio mũno nĩ gĩko gĩkĩ gĩake mũthenya wa ira kũrĩ mũtumia wake and their newborn baby girl, na ona ithuĩ a big congratulations to Kiengei and his wife Mama Asen na baby June gakũre gakĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.